Ũgemu wa marĩa matũrigicĩirie njũĩ-inĩ nĩguo humbaga ihumo cia maĩ nguo ya goro, na rĩrĩa ihumo ici cianangwo, arĩa maikaraga kĩanda kĩa njũĩ nĩ magirĩkaga, ona nyamũ iria ciĩhokaga njũĩ cirĩkaga gũcakaya. Kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu, na nĩkĩo maabitha aya a thirikari kuma kaunti-inĩ ithatũ cia Laikipia, Isiolo na Nyeri marokete kũhũra ime rĩa kĩroko thabarĩ-inĩ ya thikũ ithatũ ya kilomita 25 ya kũhonokia njahĩrĩra cia rũĩ rwa Ewaso Nyiro iria nĩ rũĩ rwa Timau, na Nyuki na Isiolo iria ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũhũa. Mũtambũrũko wa rũĩ rwa Ewaso Nyiro ũrĩa nĩ wa ũraihu wa kilomita 700 ũgunaga andũ aingĩ arĩa maikaraga kĩanda-inĩ kĩarwo. Me thabarĩ-inĩ ĩno, maabitha aya arĩa matongoretie mũingĩ ũrĩa ũrerutĩire kũnyita itemi thabarĩ-inĩ ĩno macemanĩtie na mĩtambo ya ũtambia wa maĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo na njĩra ya ngungo kuma njahĩrĩra-inĩ ici ũrĩa ũrahũthĩrwo ũrĩmi-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Lea Njeri, ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya maĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, augĩte thirikari nĩ kwambĩka mĩtaratara ya gũcokia riri wa njahĩrĩra ici na ũthaka wa rũĩ rwa Nanyuki, nayo kaunti ya Isiolo nĩ kwenja ndobori 10. This is not by any way a small investment. Is that we will push the pressure to the national government to also help us to be able to build reservoirs that will contain water during the rainy season. So we work very, very closely with the county, with the national government, complementing those efforts, ili tujue those best practices that can enable us to be better at managing our resources for us today and for our future generations. Nyota wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũcokereria ũruru wa rũĩ rũrũ, makĩũria thirikari cia kaunti na thirikari nene kwambĩka ũrũgamĩrĩri mũrũmu wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie, hamwe na gũthomithia mũingĩ ũrĩmi mwagĩrĩru nĩguo kũgirĩrĩria ũthũkangia wa njũĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.